Tukambĩrĩria na mũthuri wetagwo Kanini Kega, ka small ka good, ne wakuma kũrĩa Kĩeni, na nĩ mũmbunge wa East African Legislative Assembly, etagwo Yala. Karibu sana. Na by the way, etagwo James Mathenge, ũngĩmũikĩria kĩndũ harĩa thimũ-inĩ rĩtwa rĩkauma ũguo. Karibu sana. Thank you bro. Ũhoro wa matukũ? Timoru Francis. Tũtirĩgaine. Na thank you nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya gaka tũke tũkĩaranĩrie. No Kĩrĩrĩmbĩ twambĩrĩirie miaka ndĩrona rĩu ĩroka miaka 6. 6 years, 2017 March. 2017. Yes. Na Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ nĩ gĩthiĩte gĩthomithĩtie andũ aingĩ maũndũ maingĩ mũno. Na andũ aingĩ oka ngurubu-inĩ ĩno itũ ya Kĩrĩrĩmbĩ magakorwo nĩ atongoria harĩ matathurĩtwo magĩthurwo, koguo nĩ Kĩrĩrĩmbĩ kĩega na nĩ gĩteithĩtie maũndũ maingĩ. Wakĩrĩ tongĩenda gũkĩoya kanya gaka ngĩgĩkwĩre congratulations. Thank you my brother. Secretary Strategic Communication in the office of the president. Kahora. Kũrĩa interior ona ndũĩ nĩ hakuhanĩrĩirie na mbunge. Ndĩrona ta ũrathiĩ ũthiĩte ta ũrakuhĩrĩrio mbunge. Tiga na ũhoro ũcio. Mũndũ ũyũ wĩtwo Kanini ndamwĩta nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ matatũ. Wa mbere tũgũcoka tũkona Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu na nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Kimani ngwenda tũ discuss nake maũndũ maigana na megiĩ mbunge ya bũrũri. Kanini nĩ ngwenda tũ discuss nake maũndũ maigana na megiĩ mbunge ya Yala. No tũtanathiĩ hau tũratiganĩrĩire kĩama kĩgucanĩtie mũno. Nĩ mũrarĩkirie ngucanio cia kĩama kĩa Jubilee? Wa mbere nĩ ngwamba gũkinyia ngeithi ngĩheirwo nĩ andũ a itũra rĩa Chinga, tondũ nĩkuo ũmũthĩ tũthomire na tũgũthiĩte homecoming kana Thanksgiving ya Mheshimiwa Kĩrũgano. Na nĩ mũrataguo mũno. Nĩ wakuma kũrĩa Ũthaya, nĩ mũrata wakwa. Na akĩnjĩra ngĩkinyie ngeithi na nginya ona twakĩheo ngeithi nyingĩ mũno nĩ Bishop Kagũnda, Joseph Kagũnda wa ACK. Anjĩra ndeto icio ndigĩrĩra nĩ ndacikinyia gũkũ na ndagũkinyĩria. Gacuri kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩtirĩ na thĩna. Kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ twathire gĩthurano-inĩ twĩcirĩtie nĩ tũgũthondeka thirikari ya 2022, but unfortunately tũgĩcindwo, na nĩ nyendaga kuga nĩ twacindirwo tondũ maumĩrĩra marĩa matangathirwo, president ũrĩa watangathirwo nĩ William Samoei Ruto, na gwĩthio igoti-inĩ, tũgĩthiĩ nginya igoti-inĩ na tũgĩka maũndũ marĩa mothe mabataire gũkorwo magĩkwo, no tũkĩrwo president nĩ ũyũ na agĩkindĩrwo nĩ igoti. Nĩ twĩkĩte 2017 twarĩ na mbunge makĩria maigana rĩmwe rĩa 75 Jubilee. Tũraharũrũka ta kĩgũtha, tũratigwo na mbunge 28, 28 members of parliament in the National Assembly na senators 5. Na nĩho twakiugire atĩrĩrĩ, nĩ wega twĩyũrie nĩ haha mbunge yagĩtereire mũriha. Nĩkĩ gĩkĩ twagire gwĩka kĩbataire gũkorwo gĩgĩkwo nĩgetha tũkorwo twĩna ambunge aingĩ. Na ũndũ ũmwe weyumĩririe nĩ leadership ya kĩama. Tukĩrania kuma rĩrĩa kĩama gitũ twagĩthondekire harĩ timu ĩtagwo neki, National Executive Committee, nĩyo ĩranaga kĩama. Na gatiba itũ yugĩte neki ĩbataire gũcemania o maita mana mwaka, 4 times in a year. Kuma rĩrĩa twa inaugurate kĩama gitũ kĩa Jubilee rĩu kĩrĩ kĩerũ on 26 of February 2022 tũtiacemanĩtie mũcemanio na ũmwe. Koguo ũcio nĩ mũgarũ na kĩ nĩ watho. Mũndũ ũrĩa ũbataire gwĩta mũcemanio wa neki nĩ chairman, no nĩ secretary general, na chairman nake akorwo nĩwe ũgũkorwo agĩtia mũcemanio ũcio. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno tũrendaga gũkorwo tũkĩarĩrĩria ta kĩama, na secretary general akerwo nĩ chairman eta neki, ona nginya ona mwabe mũgĩcemania nginya na andũ arĩa mathurirwo akĩrega. Na nĩho rĩu chairman erire vice chairman wake, na nĩwe ũgwĩtwo Joshua Kutun, ete mũcemanio wa neki. Deputy Secretary General, I think. Deputy Secretary General. Na nĩ gwĩthiaga atĩ ũngĩkorwo rĩ chairman kana ũkorwo rĩ Secretary General, ũngĩaga kũruta wĩra waku ũrĩa ũbataire gũkorwo ũkĩruta, mũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩirie nĩ ahetwo kĩwatho gũkorwo agĩũka makinya macio. Ũguo rĩ, ithuĩ nĩ twekire neki, nĩ twekire mũcemanio wa neki wĩtĩtwo nĩ Deputy Secretary General na ũgaikarĩrwo nĩ chairman. Na out of 29 NEC members, 25 marĩ a mũcemanio ũcio. Out of 29, 25 marĩ a mũcemanio ũcio. Maumĩrĩro marĩa kana ũrĩa gwahĩtũkirio mũthenya ũcio rĩ,
resources ciatwarirwo registrar of political parties akiuga nĩ arora maratathi macio wega na nĩona mũcemanio ũcio nĩ wekĩtwo wega mũcemanio ũrĩa warehete changes ici secretary general ũrĩa ũrarĩ ho ũgwĩtwo Mheshimiwa Kioni akĩeherio ngĩnengerwo njikarĩre on interim basis vice chairman ũrĩa warĩ ho ũgwĩtwo Mheshimiwa mũrata wako ũgwĩtwo Mũrathe akĩeherio ũkĩnengerwo Mheshimiwa ũgwĩtwo Adan Keynan na treasurer Kagwe akĩeherio gũkĩnengerwo Mheshimiwa so maũndũ marĩa ithuĩ twekire rĩ marĩ kũringana na watho na ona igoti tondũ nĩ akĩhanyũkĩte igoti-inĩ rĩ ndeciria secretary general wa kahinda kau nĩ akĩhanyũkire igoti-inĩ na agĩthiĩ akĩheo kĩndũ gĩtagwo stay atĩ maũndũ marĩa twahĩtũkirie rĩ matikambe kũrutithio wĩra mambe marũgame no cira nĩ ũgacirwo mũthenya wa Tuesday na ndĩna mamba Wednesday rĩ nĩ makwĩrwo macoke kĩama-inĩ koguo in short kĩama gitũ nĩ kĩega kĩũria nĩ gĩkĩ hihi tokorwo maũndũ maya mothe marahanĩka kĩama-inĩ marokana na maumĩrĩra marĩa ma gĩthurano kĩrathire na ndionaga ateti maita maingĩ mendete gũikara heho-inĩ gũikara nja nyonaga ta harĩa harĩ ũrugarĩ tarĩho ateti mendaga gũikara kĩama o gĩothe gĩthiaga gĩthurano-inĩ nĩgetha mathiĩ makoe thirikari gũtirĩ kĩama gĩthiaga kana mũndũ athiaga kũrũgama athiĩ mwena wa mũng'ethanĩro ithuothe tũrũgamaga mũndũ athiĩ athondeke thirikari no ũngĩaga gũthondeka thirikari rĩ mũndũ nĩ akĩũragia ciũria nĩ hahi hagire gũgĩkorwo nĩ hamburi agĩtereire mũriha nĩgetha tũthondeke ithuĩ 2027 God willing ithuĩ tũtirabũrũri kĩama gitũ 2027 tũrenda kuga atĩrĩrĩ mistake iria twekire 2022 rĩ nĩ tũthomete nacio na iyo nĩwe gũtũteithia kũ revamp our party na tũgĩe na more MCAs tũgĩe na more governor tarĩu tũkorwo na governor ũmwe kũrĩa Isiolo ũrĩa wa Isiolo MCAs twĩna igana rĩa 10 koguo nĩ kĩama kĩroneka nĩ kĩega we are the third largest party after UDA ODM Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene gĩa gatatũ koguo twĩna opportunity ya gwĩthondeka rĩngĩ wega through mathĩna marĩa ithuĩ twathirĩire but leadership doing the same thing the same way and expecting different results is madness gũtirĩ tũngĩcokera kaũndũ karĩa twekire hingo ĩngĩ na twecirie atĩ kũrĩ maumĩrĩra mangĩ tũkuona megega tũcenjie leadership na nĩ tũracenjirie leadership tũcoke tũgeta kĩama tũkĩũria atĩrĩrĩ gacĩra gaka nĩko mũkwenda nĩ mũkwenda tũgerie harĩa thirikari yoko nĩ ĩratwarithia wega rĩ nĩ mũkwenda ambunge aitũ magaikagia kura na thirikari kĩu nĩ kĩũria tũrenda gũkoria delegates citũ rĩrĩa tũkameta nĩ NDC rĩ tũkamũria atĩrĩrĩ tũngĩona harĩ kaũndũ kega thirikari ireka rĩ no mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre na thirikari no tũikare tũkĩririkanaga atĩ for now we are still in the opposition harĩa thirikari yahĩtia rĩ Mheshimiwa Icũng'wa mũrata wakwa nĩ tũrĩmwĩraga atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ mwahĩtia na haha tũtikũnyitanĩra na inyuĩ no harĩa meka wega rĩ tũkamera haha nĩ mweka wega na nginya ona kura citũ 28 rĩ nĩ tũkũmũnenge Mheshimiwa Kanini maũndũ merĩ megamaine na hau wacokia ha mũico bado ũraiga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ in the opposition kũrĩ mĩtaratara ĩrekwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro mwena wa opposition hena mateta maigĩrĩirwo metha-inĩ megiĩ maũndũ maigana na gĩthurano ngarama ya mũtũrĩre na maũndũ ma mũthemba ũcio hihi ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũkuga nĩguo kĩama kĩa Jubilee gĩkuga one mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte matirari recognize nĩ kwĩna president ithuĩ twĩrĩ Jubilee nĩ tũrauga atĩrĩrĩ mweri 13 warĩ wa kenda hau rĩrĩa president anengerirwo rũhiũ ithuĩ nĩ tuonire tondũ twakĩroragĩra TV-inĩ niĩ nĩ ndonire our party leader His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta athiĩ kĩwanja gĩa kũrĩa Kasarani akĩneana mathaga ma president kuma we akĩmanengerana na gũgĩkorwo kwĩna president ũngĩ ũngĩcoka ũnjĩre kacuria atĩ no ndũgame kĩng'ang'a-inĩ rĩu harĩa ningĩ njĩre njuge atĩ tũtina president rĩ tũtingĩiguana koguo rĩrĩa andũ a opposition amwe marauga atĩ tũtingũ-recognize president rĩ ithuĩ tũkaregana na hau wa kerĩ ndeto ici cia gwĩka mĩrũrũngano rĩ ithuĩ nĩ tugĩte gĩthurano nĩ kĩrathirire na gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩgakorwo gũkũ nĩ gĩa 2027 gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩria gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano gũkũ Nairobi mĩkorwo mĩrũrũngano kũrĩa Nyĩrĩ na nĩguo mathĩna maingĩhire kahinda gaka nĩ andũ mabataire gũkorwo makĩnyitana hamwe nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria bũrũri at least ciana citũ ithiĩ thukuru andũ mone kĩndũ makũrĩa
ng'ombe citũ na mahiũ maitũ mone at least matige gũkua, insecurity ĩrĩa ĩrĩ kuo na gũkũ Rift Valley na kũrĩa kũngĩ rĩ ĩkorwo ĩkĩhũranwo nayo. No maũndũ macio matingĩkĩka angĩkorwo tũkwambĩrĩria gũcoka gũkũ kũingatana. Angĩkorwo borithi iria citũ ibataire gũkorwo igĩthiĩ kĩingatana na mĩkora na gũkũ igũcoka gũkũ taũni ithiũrũrũkage gũthiũrũrũkania na andũ na tia ngaci rĩ, angĩkorwo mbeca iria tũbataire gũkorwo tũkĩgũra nacio irio hihi tũkwambĩrĩria gwĩciria rĩu nĩ irio tũkũraga nĩ tia ngaci gũkĩgũrwo nĩgetha andũ aya magĩcokera ini, ithuĩ tũtiraiguithania na tũtiretĩkanĩria na gacĩra kau marathiĩra. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kwĩna president ũrĩa ũrĩ kuo thirikari-inĩ na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ nĩ twacindirwo no reke twĩbange 2027 rĩ tũkebanga. But for now we don't support maũndũ marĩa marekwo nĩ mũng'ethanĩro. Ndika nĩ mũgĩte na kanya ga kwaria na mũtongoria wa kĩama kĩanyu former president Uhuru Kenyatta, na hihi nĩ mũmũhete meciria manyu na meciria make mahana atĩa ndereti-inĩ ĩno yothe? Twarĩkia gĩthurano o ũguo ithuĩ twagũire nĩ twagĩire na mũcemanio nake na nginya na former prime minister nĩ okire na tũgĩkĩũria nĩkĩ gĩkĩ gĩagĩthire, gũkĩrĩ itũmi iria ciakĩrutirwo kũrĩa andũ matarutire wĩra wao, kũrĩa maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ maingĩ marĩ mahĩtia ma andũ kwaga gwĩka ũrĩa mabataire gũkorwo magĩka. Ta rĩu Kachuri rĩrĩa wagĩte agent rĩ ũtuĩke atĩ nĩ gwathiĩ gwaikio polling station gũtirĩ na agent waku rĩ no coke uge atĩ maumĩrĩro marĩa maheanwo ndũgwĩtĩkania na mori na we nĩwe ũtaratwara agent waku rĩ. Those are issues. Tũtitwakorwo na mũcemanio ũngĩ. Niĩ ndanatindĩka tũgĩe na mũcemanio na andũ arĩa athure. The 28 members of parliament in the National Assembly and the 5 senators. Na niho unfortunately gũtirĩ kwagĩa na mũcemanio. Koguo harĩ hihi meciria make tũtangĩhota gũkorwo tũgĩthoma, no ningĩ rĩu tũragĩciria tondũ ningĩ akĩrĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta rĩ. Nona nĩaheirwo ũhoro wa kũrehe thayũ matũra-inĩ maya tũkĩriganĩtie namo na nginya ona gĩthurano nĩ nakĩonire no ũrathiĩte gwĩka. Koguo ndĩreciria intre yake nĩ nyingĩ, no tũrakĩhoya tondũ no party leader witũ, ithuĩ tũtirĩ tũracenjia party leader witũ. Party leader witũ no His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta, no party leader witũ, no ona arĩ party leader no nginya agĩthikĩrĩria andũ arĩa aingĩ ũrĩa marauga. Angĩkorwo andũ arĩa aingĩ magũkorwo makiuga ithuĩ tũtikwenda gũtindĩkana na thirikari tũkwenda kũnyitĩrĩra na thirikari rĩ, ndĩnama nake tondũ nĩ democrat rĩ, ũguo noguo agetĩkĩra. Reke tume hau ndĩrenda twarĩrie maũndũ maigana na megiĩ mũtũrĩre wa bũrũri generally, bũrũri ũrĩa wĩikarĩte. Nĩ ndĩronire ahũri a biacara nĩ mararũrũnganire mũthenya ũngĩ na mararĩ ona mateta ta marĩa hihi mamwe mahanaine na marĩa ndaiguaga magĩgũtetia hĩndĩ ĩrĩa warĩ chairman wa kamĩtĩ ya thũgũrĩ na biacara kũrĩa mbunge. Kĩhonia kĩa ahũri biacara aitũ especially arĩa maragia rũthiomi rũrũ na arĩa maumĩte matũra ngũrani ngũrani nĩkĩ? Tondũ ngwĩciria maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia na ihenya mũno makĩria. Gachuri, maũndũ nĩ maritũ kũrĩ ahũri a biacara, nĩ maritũ kũrĩ aciari, nĩ maritũ kũrĩ literally everybody. Na to Kenya peke yake. Rĩrĩa twaugaga atĩ nyamũ ĩno ĩgũtwo COVID na mathĩna maingĩ mũno marĩa na ng'aragu na ndũ, rĩrĩa twaugire atĩ rĩrĩa twarĩ thirikari-inĩ tũkiuga maũndũ maya ti ithuĩ tũratũma maũndũ maya makorwo makĩoneka, nĩ maũndũ marĩ kuo thĩ na tũkĩrwo inyuĩ mũtiratwĩra ũhoro wa ma. Rĩu reality nĩ yũkĩte makona atĩrĩrĩ for sure ũndũ ũrĩa ũrahappen America nĩ ũra affect gũkũ weather change. Rĩu twagĩte imera 5 seasons itarĩ mbura ndũngĩmbure mũndũ. Ahũri a biacara rĩ business model nĩ yacenjirie Gachuri. Tene nĩ kuoĩkaine ũngĩendire gĩcicio kĩa ngari rĩ nĩ kuoĩkaine Shamas, no ũngĩathire kũgĩra Shamas na kũrĩa taũni na harĩa taũni kĩanda. No rĩu thikũ ici rĩ andũ nĩ marerehera ona ũthiĩte kwa nyũmba nana rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ahingũrĩte container na nĩ arendia cicio icio kana nĩ arendia spares. Ona nĩ ũkuona mũndũ nĩ araorder kĩndũ online. What happens? Kũrĩ mũbiacara ũrĩa wekaga biacara traditionally arĩ Kirinyaga Road, ũrĩa ũhingũraga nduka o mũthenya etereire kũrĩ mũndũ gũka. Angĩriganĩrwo atĩ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũraorder indo online rĩ na thimũ rĩ nĩ agũikara hau etereire mũndũ oke agũre nake mũndũ ũgwĩka atĩa ũgũka. The business model nĩ cenjetie na no andũ aitũ makwenda na no ngũmĩcokerwo haha ngwĩre niĩ rĩrĩa twarĩ haha na twarĩ na Mheshimiwa Icũng'wa rĩ na akiuga thirikari maingĩra thirikari andũ a Kirinyaga Road nĩ magũcokerio nduka ciao na ikũhingũrwo rĩ niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ things have changed tondũ nduka
tariu ungirora tene ri twakorwo na supermarket town ungiagire kugura indo ciaku supermarket haha town ri mundu ainukaga uguo but these days ri ona ndugutire supermarket ikoragwo guku town nyingi ire matũra-inĩ nĩ twĩtĩkĩre reality ya maũndũ ũrĩa mahuana atĩ Kirinyaga Road gũtirĩ hingo gũgacoka ũrĩa kwarĩ tene tondũ biacara nĩ ya the business model changed tarĩu tene nĩ twascratchaga twagũra thimũ cia tene oro ũguo rĩ twakorwo na scratch card ithe tiguo ithe mũndũ athiaga akagũra scratch card na kũrĩ andũ mekire biacara nene mũno na kwendia scratch card ũngĩtũra o scratch card-inĩ rĩ kũrĩ biacara ũgwĩka wĩrĩgĩte gũ scratch rĩ tene mũno you don't uko niguo tukwenda twĩre andũ aitũ maũndũ nĩ maracenjia however thirikari nĩ bataire gũkorwo na policy ya ku protect andũ ao tarĩu Tanzania rĩ ndũngĩthiĩ ũhingũre biacara oro ũguo no nginya mũkorwo one ũheo work permit na nĩ through a legal process kũndũ gwĩtagwo Dubai rĩ ndũngĩthiĩ ũhingũre biacara we no nginya ũkorwo wĩna mũndũ waku niki kiratuma guku gwitu Kenya turetekeria ati mundu no oke from wherever oke hingure duka ati na muchaina niaguka hingure duka guku na no manufacturer kuria uge expect ya docio machoke macindani ati na mundu rothire kugura ha Kirinyaga Road they can't koguo two things thirikari no nginya ikorwo ina proper policy ya kuga atiriri nigetha wambiririe biacara guku ri these are the conditions. Secondly, andũ aitũ no nginya nao mamenye ati biacara nĩ ya change. It's not the traditional business. Ti ũrĩa wahingũraga nduka ũgeterera andũ moke makugũrire. Rĩu nĩ ũthiĩ nginya kũrĩ andũ acio. If it is online, also do online. Okay. Koguo nĩ ndĩrenda gũkĩhe andũ a gwitũ mwĩhoko tondũ no nginya tũmere. Tene gũtiarĩ kĩrĩ nduka tarĩu gwitũ kũrĩa na hakuhĩ na nyuki rĩ. Gũtiahingũragwo container nginya cia mũtumba. Andũ mokaga kũgĩra mũtumba gũkũ Nairobi. Gikomba. But now mundu arathie direct mundu aregerera nguo ciake o China na kuria kungi igathii kuhingurirwo Nyeri kana igathii kuhingurirwo kuria kungi we uri haha Gikomba ri ungiikara wetereire ati kuri andu mari uka gukugurira biro yaku ri wahota kwaga biacara koguo andu aitu nao no nginya makorwo mari a bit engineers tumenye riu maundu ni macenjetie na tutige blame game. It is no longer a question of blame game. Tugie kuga ati anga andu aria mari na hau mbere leke tu face reality urieri na tu sort out issues iria tuli nacio. Right. Kiuria kingi tondu ungirora nderetio na teno ungirora na mitandao-ini tha ici kira kirariria andu muno ni thogora wa muturire na in fact wathikiriria aingi maroria atongoria tondu gwiciria kukiri na mwihoko ati kimwe kia mawira maria matumaga andu macagurwo iturwa ngurani ona we kuria iala na kuria kungi ni gucenjia muturire wa andu na gutuma at least muturire ugie thogora wa muturire uthie raithi. Diwe bunge itu ya bururi na bururi witu na generally ona thirikari ona kuria bunge ya East African Legislative Assembly ni kaundu kamwe kana twiri turi kungiuga tutu tungikwo hihi thogora wa muturire anga no ucenjie. Francis ni bururi ku mugiamba kure muni kwamba kwiheirio ona tubataire kwamba kuriganirwo ni maundu maria mangi mothe tugerie tu kwamba kwiheirio tondu tungiamba kuhota kwiheirio ri one ni kumini ati gutire mbeca turihuthagira tariu dollar ri igurukite biu dollar ri na 130 na ku iri 130 kindu igithie na ku iguru tondu ithuĩ ni turoya mbeca citu tukagura bebe tukagura mboco tukagura mucere tukagura itunguru we are importing food no korwo ni tubatete kwamba kwihe irio citu ri tukorwo twina irio citu cia kuigana ri mbeca icio turahuthira cia dollar turathii kugura dollar na niguo nginya ndetaroneka ri ingirahuthirwo na maundu mangi value addition also. Our wastage kana ithuĩ ino etagwo post harvest losses. Twagetha irio iria tugethaga ri tona ithuĩ tukuranagĩria indo ciothe hamwe. Post harvest losses iria ikoragwo ri 60%. Ati makiria ma nuthu ya indo iria tukuragia mugunda ri ni guthuka ithukaga. Maembe, waru. Tungihota gwika tariu ona tugaga ona ungihota go prolong life ya kindu kiu na thikũ 30 peke yake. Okorwo ni mboga ume prolong na no ku value addition nini ume prolong na thikũ 30 no tukorwo tukihandira maundu maitu mairio koguo tungiamba ku concentrate na kwihe irio twihe irio citu cia mwiri cia I can tell you actually we will sort out so many other issues tondu mbeca iria tugukorwo tutigitie ni guthii maundu mangi. Secondly, riu haha turathie Tanzania tondu ndiragithie kaingiri ungirora marori uria marite raini marori marite raini makiuma mwena wa Tanzania mako marite raini maihurite ka
makiuma Kenya gutiri kindu kiraumwo nakio Kenya. The balance of trade at the moment na ni wait for a long time ithu ni turendagiria Tanzania na Uganda indo. Umuthi uyu Tanzania niyo erendia indo iria nyingi Kenya gukira Kenya indo iria turatwara nja. No tucoke tuyurie ta riu ari andu manegenaga kanini mutirahinga muhaka gitunguru kirauma Tanzania gigakinya matumbe. But we uria atiriri Francis, niki giki andu aria Tanzania mareka magakuria gitunguru kiao na kuu Ngorongoro akarehe gitunguru kiu nginya Nairobi agakiruta Nairobi gigathie kiawara na igakorwo kina raithi gukira gitunguru kiria gikuritio handu hetagwo Nairutia. Why? Icio nicio questions iria tubataire kuyuria na very basic. It is cost of production. Abunge aitu kiria tubataire gukorwo tukiuria ni atiriri ni atia tungikorwo tugiteithiriria to incentivize arimi aitu mahote kurima nigetha matige guthie gukuria indo icio Tanzania tondu ndira makire gacuri. Andu aya uraigua mararehe gitunguru Kenya ri haiya ndiracemanirie nao mararia uguo turaria haiya koguo andu aitu marauma guku magathie magakombora migunda Tanzania, magathie makarima mbembe, makarima itunguru, makarima mucere, tura import mucere kuma Tanzania. Why? Angikorwo ithuĩ twina migunda ihurite na guku guku mwea na kuria kungi hari andu makomete na niho twauga kaundu gaka ga reke tutige blame game, let's act. Tugi atiriri tutigocoka ku import irio tondu ku import irio is not a solution. Mbembe riu githe marori kiria meri cihurite Mombatha cigioka ikirehe mbembe urenda kuwa ndingiota gukorwo tugikuriria mbembe citu iria tungibataire gukorwo tukiria na tukaigania. Those are some of the questions abunge itu mabataire gukorwo makiuria. The cost of production, farm inputs, taxation, magoti ni maingi muno maria maratwarirwo murimi, taxation na finally ndirarorire maguta tondu ningithiaga na ningurire thiria Tanzania. Maguta ma Tanzania ri litemwe ri ni 152. Aha. Tanzania maito ni 178. Nie ona jikagira maguta makungiria muhaka ndakira muhaka ri na sorete muno matikirite petrol station hakuhi na muhaka amwe wa Tanzania niguthiaga no riu ithu tuthiaga gwikirira maguta naku tondu mena raithi na ni kindu gitagwo subsidy ona ikihuragwo ri subsidy riria properly utilized wega ri ni ciambaga guthairira twetereirie ne karurigi karia geragwo karurigi karia getagiriria ki mukwa no ndungiheria subsidies ciothe in totality tondu mundu wa kawaida ni agutwika affected. Kia mwisho nigetha ngurekererie warora generally maundu ma mothe marariririo thogora wa muturire economy na maundu maria mangi mothe ukaigwa andu makiuga ai kwina mwihoko. Definitely kwina mwihoko na thirikari ndona micemanio ria ndronire president kana ma ministers yake iria kire na governors na ni tubataire kwira governors kindly leke tutigage magavana county ciothe reke tuge county ciothe othe makoragwo matamburukitie moko tuhei no ungiuria na ku mbere ri riria county council ciari kuo ri ni cia generate revenue tariu Nairobi ina potential ya ku generate bilioni 50 Nairobi ino no riu at the end of the month makoragwo metereire manengerwo mbeca ni thirikari nene ikumaku mbeca tondu riu gwakorwo mwetereire ati cia thirikari nene no cio iriuka ri thirikari ino no ereka maundu maya mothe ri ni gukorwo kuri a bit difficult. Koguo ithuothe njuge kwina mwihoko if we all work together. Ministers here they are very fresh, koguo they should have the energy maturutire wira uko ni minister wa agriculture make sure at least farm influence cia thiethi minister wa thitima tondu ucio niguo thina uria munene muno guku gwitu ri ni twathondeka thitima ya mai unatika mai ona ya ruhuho na ya rera ino ya geothermal ku generate 1 kilowatt umwe kana ufataire kwenderio 3 US cents kana 5 US cents no guku gwitu thitima itungirora ri yendagio 15 going to 16 ne radio niki ni gukorwo hari andu makorwo na independent power producers andu mahuthagira generator guthondeka thitima itarendeka tondu already at the moment ithu thitima iria twinayo ri ni nyingi nginya gukira mahuthiro na ndungithondeka thitima ya gwikira micii tondu gutire value nene in fact thitima ya gwikira mucii ri ibataire gukorwo ri by product ugakorwo atikika how itura-ini ri
nĩ hena kĩganda onokorwo nĩ gĩa gũcinĩrĩra rĩ hingo nĩrĩo thitima ĩyo ĩngĩkorwo na more value tondũ at least nĩ ĩra generate income no ndũngĩ generate thitima ya gwĩkĩra mĩciĩ only ũbataire gũgenerate thitima ĩrĩa ĩkũrehe income na nĩkĩo tũrenda kũmoria tondũ it's possible mangĩhinga independent power producers mauge ũmũthĩ generator ici cianyu rĩ ici mũratwenderia na nĩ mendagia mbeca cigana ciringi 29 nginya 30 per kilowatt hour ala ugacoka ũgoka ũkenderio nĩ Kenya Power ciringi 12 ithe ndũrakĩona rĩu nĩ hathara mathabu maduma exactly that is the reason we have that problem koguo nyende njuge kwĩna mwĩhoko andũ aya nĩ maheo time niĩ kĩrĩa ingĩenda kũhoya andũ arĩa twarĩ nao mwena wa opposition ndĩmere atĩrĩrĩ thirikari nĩ heo kahinda nĩgetha ona kũngĩgoka after 1 year nĩ tũkamoragia atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ twamũheire mwaka ũmwe mũrute wĩra mũtiarutire no rĩu ũngĩmathigitha atĩ rĩu njigua atĩ mũthenya wa Friday kwĩna maandamano Saturday kwĩna maandamano Sunday kwĩna maandamano gacuri ithuĩ tũrathiĩ na gũkũ njarĩ mbica ĩyo ti njega ona hanini tondũ nginya ona investor ũkwendaga gũka gũteithĩrĩria o wananchi acio we wendaga gũka gũteithia rĩ mũndũ ũcio ndagũka kũmateithĩrĩria koguo reke tũmahe nafasi na tũmahe respectively na tũmere wĩra wa oversight nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũruta gũcokeria ngatho mũno mheshimiwa Kanini Kega nĩ mũmbunge wa Iala ngũmũrekereria nĩgetha o gĩtĩ kĩu gĩikarĩre gĩũke gĩikarĩrwo nĩ mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ na majority leader thĩinĩ wa bunge ya bũrũri ũcio nĩwe ndĩrenda twarie nake maũndũ megiĩ rĩu loko kũrĩa bunge nĩkĩ mareka nĩgetha maũndũ maikare ũrĩa kwagĩrĩire gũcokeria ngatho mũno tukutane town na nĩngwendere gwenderie wega kũrĩa tauni gĩtĩ kĩu hetwo na gĩtĩ kĩu ũraheo nĩ gũkorwo you are consistent Gachuri you have a future na I can tell you you are always balanced na ma kiu nikio kiratumire ukorwo nginya unyitete raini yo gucokeria ngatho muno ngai akurathime tabutikiria hanini twacokari kamani gakuria Gĩkũyũ ni karoka nigetha twarangie maundu maigana ona tondu ngwiciria maundu mamwe mamwe ndaigua Kimani mundu gwitwo mheshimiwa Kanini Kega ahutia megie bunge mundu uria mwega muno wa kumacokia